mheshimiwa kadwa ya Ngai huko microphone nditeneana ndio ndio kwa itabutu wako na itabutu wako ni baitia bana bono no tukirathi uguo please mheshimiwa please na gitio giothe please muhunjia na gitio giothe ni ngutiyite muno na kanitha no tongoreti managu na no uhitirie muno tore wahitiria ungigeria kugiria heane condolences family no ya Muturi wa Muiru. Tondu Muturi wa Muiru is not only a broadcaster, he is my brother. Aria mego kuma Royal Media Services, with all due respect, ni muwe ndari boss ya Muturi wa Muiru. Ni muwe. No uhitiria muno. Muhuti. No uhitiria muno. No wega rodo kama semani waku ugo tigo tongeka no wachuta atwe yana mashaka maku mheshimiwa na njira nguhe muno nataka asante sana mutike uria muhunjia karuhito ni ahonoka goko ni githunguri na ni mujumbe wa githunguri na guthurwo na kura na goko muri gwetagwo ikino na riri ni riko rirugagira ciana 30,000 irio o muthenya courtesy of the leadership of this area. Ndoka guku ndinyihitie muno ndita mujumbe wa itura riri gucakaya na andu akwa aikino arata a family no ya Moses Muiru makiria muno the small house of Muturi wa Muiru tondu ni my small brother. I have worked with Muturi kuma mwaka wa 2003 riria twanjiriirie Inoro the boss ya Muturi. Nini ndatrainire Muturi gutangatha. Wangari Benjamin we guku we muira. And so when Muturi is going through thick and thin, as the elder sister, I must be here. It's very unfortunate that the politics of the day is taking even the sober issues. Taishi. Tugatuikaga ithuĩ twĩtatongoria tũtingĩhokerwo kamero tondũ nĩ kũhũrithania tũrahũrithania andũ na kũincite andũ. And it is very unfortunate. Mũtungatĩri ndĩ mũtumia wa mũndũ na ndĩ wa kanitha. Na nĩ njũĩ kũrĩa hũraga siasa na kũrĩa itahũraga siasa. This is a somber event, and I'm here because I mean it. I have come to bring my condolences, and therefore Kugirio mutungatĩri is also not very fair. Yes, it's not very fair. And leaders are known by their actions and their impact, and some of us tunajijua. Ndiramenya ũragiria njarie mutungatĩri tondu nĩ ũĩ nĩ njugaga nĩ one term na no one term na gũthina mbere kuga nĩ one term tondu mũndũ ndangĩũraga ciana citũ acirutage nyũmba akoraga tugacoka tukerwo maisha iendelee kama kawaida. Ona mũtungatĩri wĩ mũciari na nĩ ũrĩ mwana na ndũngĩenda mwana waku oragwo ta ũcio ũroragirwo kana nĩ mũnjaruo kana nĩ mũikamba nĩ mũkenya nĩ kwenda kwa kana tiguo. Yes, na ithuĩ campaign ĩrĩa tũreka ya kuga nĩ one term tũtireka twĩna guoya, tureka tondu cieko iria ireko bũrũri ũyũ nĩ ikũgiria ciana ici citũ rika rĩrĩ rĩa Muturi magakinyia mĩaka ĩrĩa baba ahurũka nayo mĩaka ĩyo mĩingĩ. So we must defend the constitution of this country and defend the human rights of this country. Kwa hivyo nakuja kusema pole sana Muturi wĩyũmĩrĩrie nĩ ũrahetwo maituko maingĩ mũno na baba wanyu mwĩna family yanyu nene ya ina hinya mwĩyũmĩrĩriei na rũgendo rũrũ tũgũthiĩ na inyuĩ tondu na inyuĩ mwana tũnyitirĩra. Nĩ ngatho nĩ kũnjĩtĩkĩria njarie na nĩ ngatho nĩ kũnjĩtĩkĩria na no ndĩrathiĩ na mbere na gwĩka campaign ya kuga nĩ one term one term one term. Asante sana. Thank you. No wega gũkũra na atĩ ona tũrĩ harĩa ciĩkaga atĩa ciaragĩrio we are the church service na koguo ithuĩ biacara itũ maũndũ macio mothe ũrari mheshimiwa we know and we understand. No ona tũrĩ harĩa ciĩkaga atĩa
ciaragirio ino ni igongona ria kanitha-ini ni igongona ria kanitha-ini rimwe tutiendaga maundu macio ni undu wa itumi citiganite no thengiu macaka maku ni makinyu kuri andu aikiru ona kuri family Muturi na andu anyu ni mwaigu macaka ma mweshimiwa na tugukigoca Ngai. Thank you ni undu wa leaders acio angi ikai guko uguo atongoria arĩa kumbe guko kama ya no mbona no makimwe mamwike uguo nigetha makigwe ati ni mukire acio ni atongoria itu ona arĩa na atongoria angi kenya andu acio mamuone wega ndi ati na ki no kameme niko gatarathie muno ni undu wa ndeto icio muraigua tondu no irehe maundu matari mega tathikite baba na ni maikia mana no tugira mundu gwika baba tondu murehire ndeto ingĩ citarĩ njega but we recognize your presence na tũgũkĩgoca Ngai muno muno muno. Andu a Royal Media Services, all of you mwe guku mundu gutwa Jeff Kuria uka nigetha we introduce timu ya andu acio briefly nigetha tuthiete uguo na ndoiga briefly please
guthonga niwe katia wewe kinyira biyo ageka maundu maria mothe ugwika no riu twaririkanio ni muthe ucio wa uzito guthonga no tugeka atia uguo akamenya ni ugathonga wibange we ikara wikite atia tondu guthonga no ugeka atia agwo atire shortcut guthonga thank you ni undu wa rwimbo rwega tukugoca Ngai muno ni tondu wa uhoro ucio tugu ni mwendie twina andu Royal Media Services tondu kuu nikuo Bwana Muturi arutaga twina area MP witu wa guku Githunguri Honorable Gathoni Wamuchomba twina atongoria angi me guku mokire ni tondu wa uhoro ucio kiumbe ni undu wa uhoro ucio kiumbe mokire nigetha muigire kana mateithie Muturi kugira baba wao uhoro no ni mukunyenda muno munyenda muno tondu ithuĩ for now Anglicans tikanitha ciothe ithuĩ Anglicans ithiaragia Mathikoini tutiaragia Mathikoini ndubatu nĩ tũgũtambũra nĩ mokire koguo mwecimiwa na gĩtĩo andũ aya nĩ aku ũmoere guoko ũguo nĩ njũĩ program ciaku nĩ tight na hecimiwa ciothe othe muoere andũ aya Ngai guoko tondu rĩu ũguo nĩguo ithuĩ tũraikara ihinda rĩrĩ ũrĩa bũrũri ũhana turenda kuruta wĩra ũrĩa tũrehire na wĩra ũrĩa tũrehire na wa kugira baba witũ ũhoro no you are our brothers, you are our sisters, you are our moms, mũrĩ atongoria aitũ na no nginya tũikaranie wega na inyuĩ na